tugithathaura magatheti thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 29 mweri-inĩ wa Januari. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Tukiambĩrĩria na ngathĩti ya ũmũthĩ, ngathĩti ya Taifa Leo ĩna maũndũ maingĩ mũno makĩhetwo warie, na maya nĩ mamwe ma marĩa ngathĩti ĩno ĩkĩandĩkĩtwo. Serikali ipeleke mgao wa fedha shuleni mapema. Hotuba ya Trump ina mafunzo ya kutuzindua katika usingizi. Miungano ya wanasiasa inayochipuka itagawanya raia, tahadhari yahitajika. KRA yazidi kubana wanaoagiza bidhaa kwa njia za mkato. Mswada sasa waundwa kudhibiti Beach Boys. Wito Taita Taveta itambuliwe kama eneo la hali ngumu. Mwanaume atupwa jela maisha kwa kuchafua mtoto wa miaka 3 Tana River. Majangili waendelea kuhangaisha wakazi maeneo ya Baringo. Serikali inaweza kuzima mitandao kulinda usalama wa nchi, asema Waziri William Kabogo. Wanaomiliki baa Kitengela walia ada za polisi. Wagonjwa watatizika hospitali ya Mama Margaret Uhuru ikihamishwa. Mvurano wa miaka 13 kotini kwa mauaji ya mzee wa miaka 68. Kashfa za ufisadi hupangwa na wataalam, EACC kudokeza. Mawakili 13 wataka Koome majaji watimuliwe. Magavana 11 wapigwa darubini na makachero. Wakenya 1280 kati ya wanaofurushwa na Trump nchi ya Amerika. Kesi za mizozo ya kibiashara zafunga milioni 389 bilioni kotini. Na uhorora heto walie gatheti ino ni ucio wa magavana 11 wa mulikwa, na bishaini hagaikirwo gavana wa West Pokot Simon Kachapin, gavana wa Vihiga Wilberforce Otichilo, gavana wa Kajiado Joseph Olelenku, gavana wa Migori Ochilo Ayako, gavana wa Garissa Nadhif Jama Adam, gavana wa Kilifi Gideon Mungaro, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, na gavana wa Kuria Nyeri Mutahi Kahiga. Nekadi kwa serikali 11 za kaunti zinachunguzwa na tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC kuhusiana na madai ya ubadhirifu wa fedha uliosababisha kupotea kwa bilioni 6.3. EACC yachunguza kaunti kuhusiana na ufujaji fedha, matumizi mabaya ya mamlaka na ukiukaji wa sheria. Haya, maria me gatheti ni radena shirade na gatheti da toroshi ni ruru kama kawaida. Gwabereria na kumulika maria mahetu litukathini kambere ka gatheti zicio. The gatheti ya The Standard rugano rwa page 1. Gatheti no nari horo wa Grand Cover Up. Gatheti no nari horo wa mwanake witagwo Brian Odhiambo. Oyo ni mwanake na ni mutegi wa thamaki kure mwana wa Naikuru. Ni gutwikaga ati Brian Odhiambo ati ni anyitirwo ni afitha ruhonge rwa uramati wa nyamu cia githaka metagwo KWS, na agicoka guthio nake. Ni gutwikaga ati aguka kunyitwo ni ambite kuhurwo bara yari ndito muno ahuritwo na miuthi, agicoka akinyitwo agithio nake. No kuma hinde iria anyitirwo na anyitirwo Januari 18, Brian ndarionekana na maundu maya magathi na mbere na kugea kiriga, tondu riu nao KWS maraiga ati tutire nake, ati twamanyita ni acokire akiura. Kiundu giki ni gitumite kugia na mwambururuko ni gukoretwo na maandamano maya ni maundu mathiete nginya igoti-ini. Brian Odhiambo ariko oririkane gikire kiundu kirehete wasiwasi, tondu twike hinde-ini kiria andu marakorwo makanyitwo migwate, na andu manyitwo migwate ugacoka kuigwa andu ni maga. Nikio haha hena wasiwasi, nikio andu mena mwambururuko kure mwana wa Naikuru. Rugano rwa page 1 gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation. DRC erupts. Gatheti ino igacabithia mbica ya kuguoyohia muno maundu uria mathiite na mbere na guthuka bũrũri-inĩ wa DRC. Guku ni kuratuika ni gututhukite bara nditu, guku ni guthukite muno. Andu matanyihire 15 gwatuika nio makuite o hindi iria ubarothi nginyagia ubarothi wa Kenya ni utharikirwo, na to ubarothi wa Kenya nginyagia ubarothi wa Amerika, ubarothi anga wa Faranja. Maundu macio mothe ni monekanite. Ito iria cietagwo cia M23 kana ruia bara M23 ni mahotete kwigwatira mucii witagwo wa Goma. Goma ni mucii wa biacara wa bata muno, guku ni kuo megwatire, na ni undu wa maundu maria mathiete na mbere kuria Goma gugacoka gukagia na mwambururuko na mututhuko mweru wa kiria kironeka kari bara kuria Kinshasa, na guku ni kuo overothi wa Kenya uthiete uguo ukahana ni utharikirwo. Andu aria mekuma raikara nyumba matinahota kuma
na nä kå ndå kå roneka nä gå gå thiä na mbere na gå thå ka ngatheti ya People Daily G Allies gatheti no Face Acts atiaru na othe auria wari Deputy President Kuhagura Gachagua othe marorete gukorwo magikio nja nä kå ratuä ka atä nä megåkorwo makä maroretio na nja marutwo kamĩtĩ-inĩ cia bunge hĩndĩ ĩrĩa bunge ĩgũgĩkorwo ĩgĩcokereria cikaro ririkane bunge retreat-inĩ kũrĩ mwena wa Naivasha na maũndũ maya marakinyanĩirio kũu kamĩtĩ ciothe cia bunge kũratuĩka nĩ igũkorwo ikĩũmbwo werũ na haha nĩho haratuĩka atĩ MPs othe maroneka either marĩ aru na Gachagua kana mangĩoneka mahana kamaiguagĩra Gachagua tha aya nĩ megũgĩkorwo magĩikio nja koguo agĩko he mũmbunge wathire kũrĩa bunge kũregana na itua rĩa gũikio gwa Gachagua nja ũcio nĩ egũkorwo onake agĩikio nja wa kamĩtĩ cia bunge arĩa nao ta Ndindi Nyoro matathire bunge hĩndĩ ĩrĩa Gachagua athĩnjagwo ona kũratuĩka rĩu nĩ megũkĩrĩrwo na nĩ kũratuĩka arĩa megũgĩkorwo makĩgunĩka na maũndũ maya mothe nĩ aru na Raila Odinga ondo manare makoragwo makĩina nyĩmbo cia ũgoci wa President William Ruto aya othe nĩo megũgĩkorwo makĩĩkĩra kamĩtĩ-inĩ iria ciĩtagwo cia ngorono makĩige harĩa maũndũ makĩagĩrĩire hihi aya aruna a Gachagua magĩikio nja kana magĩikio kamĩtĩ-inĩ iria itakĩrĩ na uge mũnene macio mothe nĩ maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngĩambĩrĩria na ndeto tũrĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti no kwĩna kĩriga kĩnene mũno kĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate kwa Brian Odhiambo nĩ mũndũ wa mĩaka 31 Odhiambo nĩ mũtegi wa thamaki wa kũrĩa mwena wa Naikuru na gũtuĩkaga atĩ anyitirwo nĩ abithaa rũhonge rwa KWS gũkagĩa kĩriga tondũ rĩu KWS nao nĩ mambĩrĩirie kuuga atĩ tio mamũnyitire ona magacoka makoiga tio menake na ũndũ ũyũ nĩ ũrehete wagagu mũnene tondũ maya nĩ mahinda marĩa andũ maranyitwo mĩgwate andũ amwe manyitirwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa mũthĩ matirĩ monekana na no hĩndĩ ĩrĩa andũ kũratuĩka maranyitwo wega nĩ andũ arĩa maronekana nĩ abithaa borithi no anja ya abithaa borithi morio thutha wa kũnyitana mĩgwate maracoka kuga ũndũ ũmwe makoiga tiũĩ na maita maingĩ nĩ makoretwo makiuga atĩ ti ithuĩ twekire gĩko gĩkĩ koguo gĩkĩ nĩkĩo kĩũru kĩrĩa kĩrahe wasiwasi na nokĩo kwĩna matũkũ ya kũrĩa mwena wa Naikuru andũ a Lakeview na kũndũ gwĩtagwo Kĩvumbini o hamwe na mawakiri na ahũranĩri ihoto ciao mũndũ othe nĩ marathiĩte igoti-inĩ na kũrĩa mwena wa Naikuru mũthenya wa ira na marathiĩte merĩgĩrĩire kuona Odhiambo tondũ igoti nĩ rĩoigĩte borithi matware Odhiambo igoti-inĩ mũthenya wa ira no kĩũndũ gĩkĩ gĩtinacoka gwĩkĩka mũtumia wa Odhiambo ũndũ ũmwe na nyina wake mũciari o nĩ makoretwo magĩkinyĩra na makoiga atĩ Odhiambo anyitirwo nĩ abithaa KWS na anyitirwo nĩ abithaa KWS kũrĩa mwena wa Lake Nakuru National Park nĩ gũtuĩkaga atĩ Odhiambo anyitwo nĩ ambirie kũhũrwo mbara yarĩ nditũ na ahũrĩtwo na njũgũma na kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩamũtigĩte arĩ na nguraro nene ũguo na nĩ gwacoka gũtuĩka atĩ Odhiambo agĩũka kũnyitwo na gũikio ngari ndarĩ harĩa arĩ nĩ tondũ nĩ ahũrĩtwo mbara nene mũno igoti rĩroigĩte Odhiambo arutwo muoyo kana akinyio igoti-inĩ mũkuo no arutwo andũ nĩ moigaga atĩ Odhiambo anyitirwo Januari 18 na anyitĩtwo thenya cia rũcinĩ thĩinĩ wa Lake Nakuru National Park hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩga wa kuga atĩ Odhiambo arekio abithaa ya KWS nĩ macokire kũratha andũ maigana ona mũndũ ũmwe nĩ arathirwo kũgũrũ na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ena nguraro nditũ oho arutwo a Kimathi Secondary School kũrĩa mwena wa Lakeview ona nĩ mekorire thĩna-inĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ tondũ nĩ maikĩirio tear gas kũratuĩka tear gas nĩ taĩkĩtio nginya thukuru na arutwo 20 magĩcoka gũkinyio thibitarĩ mena thĩna wa kũhuhia gũtuĩkaga atĩ Odhiambo anyitwo kana anyitĩtwo nĩ ũndũ wa gũtega thamaki atarĩ na marũa no KWS magakinya handũ ningĩ magetĩkĩra makoiga nĩma nĩ twanyitĩte Odhiambo nĩ ũndũ wa gũtega thamaki atarĩ na marũa no nĩ acokire kũra o mũthenya ũcio koguo ti ithuĩ twĩ nake abithaa ya KWS maroiga atĩ manyita Odhiambo nĩ akinyire handũ akĩmera atĩ arenda gwĩteithia makĩmũrekereria atĩ nĩgetha agĩteithie hau agĩcoka gwĩthara makoiga ona matiamũkinyirie handũ atĩ tondũ etharire o mũthenya oro ũcio maya maũndũ nĩmo macokete kũrehe matũkũya na ndeto ici igacoka kũrehe wagagu mũnene mũno kũrĩa mwena wa Naikuru ihinda-inĩ rĩu ngathĩti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kũmũrĩka ũhoro wa gĩkuũ kĩa njorua ya Marathon Kamau wa Wanjirũ ngathĩti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩka ũguo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ĩrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ĩno nĩ kwĩrĩtwo atĩ Kamau akuire nĩ ũndũ wa kũgwa na atĩ agwĩte kĩmũtino aimĩte ngoroba-inĩ ya balcony yake no itua rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩgĩkĩrĩrwo nganja nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa macũthĩrĩrio nĩ mathiĩte ũguo makaga kũringana ona ũira ũrĩa ũtemanĩtio kana watemanĩtio igoti-inĩ ũira ũyũ ona gũtirĩ hĩndĩ wakinyire handũ ũkĩringana ona mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno roiga kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake Kamau akuire mweri 15 mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2011 borithi magĩkinya gwake makorire mwĩrĩ ũharaganĩte thĩ na thakame ĩminjũkĩte hĩndĩ ĩyo nĩguo gwacokire gũtuĩka atĩ nĩ kũgwagwa nĩ kũratuĩka agwĩte o rĩngĩ kuma balcony-inĩ no toguo ndoiga gũgagĩkorwo gũgĩkĩrĩrwo ciũria na ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere nĩ gwacokire kuoneka maũndũ mamwe marĩa nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ mekĩriga nĩ kũrĩ kĩriga kĩnene kĩũrĩa footage ya CCTV yacokire gũtuĩka atĩ nĩ ora na ningĩ cuma igĩrĩ iria ciakoretwo bedroom yake
yake cuma ici nginya muthenya wa muthi gutire gwacokio kiuria gutire kwamenyekana cuma ici ciatwaritwo bedroom yake iri cia wira uriku mucii wothe wa Kamau ni wari na kamera na mbica cia kamera ici ciari cia bata muno cia gukorwo ikihithurania maundu maria mathiite na mbere no mbica ici cia CCTV cia toro igoti-ini ni ciari tharie kumwe na mbica kwanja yothe yamurikite bedroom ya Kamau kuratwika yari tharie gutire mbica ya kamera iria yamurikite balcony onayo ndiri yonekana no ririkane balcony kamera iyo ingi ya bata muno tondu haha niho acoka gutwika ati Kamau niho agwiriire no gathiti ino raiga nginyagia muthenya wa muthi gutire kuonekana na gutionekanire mbica iyo ya kamera iria yamurikite balcony na kamera yothe yamurikite kiingiriro kiria kingioneka kari kiingiriro kia bedroom kamera iyo mbica icio citionekanire muborithi uria wathuthuragia ndeto ici ni oritio igoti-ini mbica ici kuria ciari no gathiti no ratariria no magego ariaga gutiri undu acokire kuhota kuga ona muthenya wa muthi kwina ciuria na kiuria kinene ni uira wa kamera ici wathire tondu ni kuonekaga uira uyu kari guthogo wathogirwo footage imwe igicoka gutwika ni athario ona gugacoka gutwika CD iria yatwaritwo ina mbica ici ni acokire kura ingikiura atia moko-ini ma abithaa borithi ningi giki mbica cingionanirie niki giki gikoretwo ati ni kiahithirwo cuma ici ndakorwo ndagweta igiri cionekanite bedroom ya Kamau ni ciakinyitio igoti-ini na aira amwe ni mathiite makoiga ati Kamau atanaikio nja maigaga ati ni guikio ikirio nja kuma balcony-ini makoiga ati Kamau atanaikio nja ati ni ambite kuhurwo na cuma ici ati cuma ici ciari cia kuruta wira wa kumuhura ni gutwikaga ati Kamau ni ari na igutha rimwe irito muno mutwe nyina wake muciari no igaga ati agithi kumuona mwiri wake mochari akorire ni aguthitwo mutwe uru muno na aguthitwo ati nginya ihindi rikoimira thithini wake no ningi wira ungi naguo ukoiga ati cuma ici ciahuthikite gutua murango wa grill uria mutumia wa Kamau witagwo Trizna Njeri atigite ahinga ona muthenya wa muthi gutwikaine wega cuma icio igiri ciari ciake na borithi morio kiundu giki ona matiahotire gutariria nyina wa Kamau ni atwiro igite ati bedroom ya Kamau ni kwari na thakame no akoretwo akiuga ati ona thingo cia bedroom ni ciari na thakame na murango frame ni ari na thakame na Kamau muthenya uyu akuire gathiti no gatariria ni ari na muhiki uyu ritwa riake rimenyekanite etagwo Jane Duta ni igaga ati maino kamambire guikara sitting room magiakia TV magicoka magithie toro Duta uyu mambiriirie kunywa na Kamau njohi iravu-ini matainukite na Duta ni igaga ati ni macokire manywa makiona na Kamau kindu ta thaa ithano cia utuku kana makionana na Kamau thaa ithano cia utuku Kamau ari muriu koguo Duta ni ta mambite gukorwo matari na Kamau no magicoka kuyana thaa ithano ati Kamau ni anyuagite na makioana ari muriu tayari uyu Duta gathiti no raiga endagia kirabu gitagwo Kawa Falls guku ni kundu Kamau anyuire hwaini uyu acokire guthie gukua gugatwika Kamau guku Kawa Falls akinya ni arite matumbi magicoka makioana na Duta magithie bar igi no ni bar itagwo Jimrock Hotel na magicoka magithie na mbere na maundu mao ma kunywa njohi manyuaga njohi nio macokire makioana magithie gwa Kamau makinya kuratwika ati ni maikarire sitting room na magicoka magiakia TV Kamau ni kuratwika ati atwaraga muhiki gwake mucii tondu hindi ino ni matiganite na Njeri ona ni imite gwa Kamau agathie guikara hindi iyo ati Njeri ikaraga kuria mwena wa Ngongo so mathie magiakia TV maikaranga magicoka magithie magikoma hindi iyo niguo mutumia wa Kamau Njeri acokirie agiuka gutimenyekanaga wega uri imite Ngongo gucoka gutwika ati ni athie mucii gwa Kamau no ni agikinyira guku na agicoka kuingira bedroom na akiingira bedroom akorire Duta uriri-ini wa Kamau magicoka makiambiriria bara ni kuratwika Njeri akiingira bedroom akorire Duta atari nguo nake na bara yao kuratwika yari ya kunyitanwo uguo haha Njeri gukoneka marwaga na Duta ario njaga gugatwika ati bara ino yothe ikirwo Kamau gutiri undu aiguite tondu ari utoro ni undu wa njohi Duta koiga ati ni atwaririe Njeri bara ino ya kunyitana kwa mashati ndikikana tondu ndakina nguo tukuga kunyitana gwake magikirwa nake mutoria na niguo ati Njeri atorio acokire kuma na akiuma na atigire ahinga murango wa kuma gorofa koguo endaga maikare o ku gorofa-ini Duta ni igaga ati Njeri oima ni rio athire agiukiria Kamau nake mwira ni kwihire nake Kamau werwo ati ni gwakanire erire Duta ekire nguo na ihenya acoke athie bedroom ya ciana ati nake Kamau agicoka guteng'era gwita Njeri arugamite balcony-ini yake akiraga Njeri amahingo Duta ni igaga ati ikarire bedroom ino ya ciana nginya hindi iria aiguire kae kwahorera ni oimire agithie bedroom ya Kamau kumurora no ni akorire Kamau ndariho ni acokire kurora nja haria balcony-ini ati niguo acokire kuona mwiri wa Kamau uharaganite nake Watchman ni acokire kumwira ati Kamau ni kuruga Duta akoiga gutire kiundu ona kimwe onire gutire ona kiundu kimwe aiguire kigi maundu maria mekekire maria magicoka gutwika ni mamacungiririe gikuo gia Kamau maundu macio mothe ni maundu maingi no ni matariirio ni gathiti ino ya The Standard githi na mbere na gathiti no ya The Standard riu ringi
ithuguda ria kwigatithia MPs aria maretwo ni MPs aregani a mwena wa githirikari amatareka thirikari uria yendaga kuratwika ithuguda ri ni ricoketio na kuratwika uyu ni undu ugukorwo gikwo bunge yacokereria cikaro cia no bunge ikoretwo rutha matire macoka kuma inde mathire rutha rwa Christmas ne kuratwika ati kamete cia bunge ne igukorwo ikiombwo weru na haha aregani ya githirikari niho megugikorwo makimiririo mara haha niho meguikirio ja muno MP wothe witanetio na Rigathi wa Gachagua ucio ne gugikorwo agikio ja speaker wa bunge Moses Wetangula ne araragiria kigomano kia bunge kiria gikuria mwena wa Naivasha na akiaria kigomano ine gikenya nerete majority leader atengeria ndeto ici cia gwaka kamete ici ciothe weru na ne kumbukite ati umwe wa aria mabangirwo gukorwo makimirio mara guikio ja wa kamete cia bunge ne Ndindi Nyoro ndomiri ni roiga ati Ndindi ni abangirwo na ni egwikio ja ni undu wa kwaga guthie bunge ni agire guthie bunge hindi iria bunge yengatithagia Gachagua gwogo Ndindi ndari hau nikio aria marenda kumwikia ja mena mathuguta maroiga no muhaka kinyithio ja na ningi Ndindi ndathire bunge hindi iria kithure kidiki ayukagio ni bunge gutwika deputy president mweru ungi nake ugukorwo agikio ja ni James Gakunya wa kure mwena wa Embakasi no one muriro wake wa Gachagua na Gakunya ririkana niwe chairman wa kamiti ya wonjoria Major Dong onake ni egwikorwo agikio ja na angi aigi na kuratwika aria othe mangioneka kama koragwo makigwa kana makoragwo mena tha cia Gachagua aya othe ni megwikorwo magikonorwo kamiti-ini cia bunge aria kuratwika ni mekugunika muno hindi na gugwikorwo na mongorori uyu wothe ni Aruna Raila Odinga aya ni megwikorwo makigetha haria hanoru na aria angi makoragwo makina nyimbo cia ugoci na ukumio wa president aya ni megwikorwo makikira na mehatire kamiti iria cigikoragwo ciena uge munene kuria bunge-ini giuka kurikia na maria megatheti ino ya The Standard no ne kumbukite ati Akenya 1280 ni mabangite gukorwo makiingatithio kuria Amerika tondu mongororio wa andu aria mari kuria Amerika matari na maratathi ma guikara Amerika uyu ni mongororio kuratwika wambiriirie riri ni ritana rikoretwo riho na rigatindiko ni president mweru wa bururi uyu witagwo Donald John Trump ndumiriri ya thirikari ya Amerika iroiga ati andu makiria ma milioni 1.4 nio megukorwo makiingatithio ni gukorwo maikaraga kuria Amerika matari na maratathi ma guikorwo mekuo giki ni kiundu Trump oigite nginya hindi ya campaign na arathuritwo andu moya ati ni egukorwo akihingia kiraniro gike giake kwoguo andu ta milioni 1.4 ni megukorwo makiingatithio ni gukorwo maikaraga Amerika makionagwo matibati gukorwo me bururi ucio na hari andu acio ndagweta milioni 1.4 hena Kenya 1,200 turi o hau Itwa ria President Donald Trump ria kunina uteithio wothe wa kibeca kuri mivango ya ugima wa mwiri thiini wa thi riri ni itua rigukorwo rikigutha bururi wa Kenya hari mivango ya malaria mivango ya TB udome na mivango ya HIV ruhonge rwa uteithio wa bata rwa USAID ni rurugamitie mivango yothe ya uteithio wa kibeca kuri maundu macio ndatariria no ndu uyu ni ugikorete Kenya oro rimwe ta kihukanio tutirehaririirie na ndirona ka twihaririirie gukorwo tugitindika mivango no tutari na uteithio wa kibeca turi ukoragwo kiheanwo ni ruhonge rwa USAID afitha athirikari ni moritio ni gatheti ino mivango iria mena ya guthinga utingia ruyo wa uteithio wa Amerika no gatheti ni roiga afitha othe aria maroragio mivango ni iri kunigetha Kenya matigekone thina-ini afitha aria marorio ni maraigwika makiaria miario ronania matiri na muvango kana gutiri undu wiho Kenya kwina andu milioni 1.4 aria maraikara na germs cia murimu wa HIV na hari acio andu ta milioni 1.3 ni aria mahuthagira dawa cia ARV giki ni kiundu kingicoka kumarituhira muno urigitio wa HIV utwarithagio rungu rwa PEPFAR USAID odoma na Global Fund na ndakorwo ndatariria mivango teri ege ya urigiti wa kana uthaitiri wa mirimo ta ya TB na mirimo ya malaria iyo yothe yahota kugia magesha ni undu wa maundu maya ma utingiaru wa kibeca macio mothe megatheti ni ya The Standard na giukanetwo gukorwo tukirora maria megatheti ni ya Daily Nation no negatheti ya Daily Nation bara ndito ni ituthukite bururi-ini wa DRC aregani ya gikundi kia bara kia M23 gatheti no raiga ni mathiete nambe na gutitimurana na jeshi ya thirikari guthukite nginya overothi wa Kenya Uganda Rwanda South Africa odumwe na overothi wa America icio ciothe ni itharikirwo aruti a wina overothi wa Kenya marekorire makinyite andu no muhaka mageretharire nigetha mehonokie na marekaga guthutha wa kirire gukorwo ni kiraigirite compound ya overothi nginyagia riu ni kuratwika ati andu ta 25 nio makwite bara-ini ici na makiri mangi ni maratanywo ati ni matigitwo mena nguraro minister wa maundu ma nanja wa bururi wa Kenya Musalia Mudavadi ni ararutite ndumiriri ya gukumithia thariko ici cia overothi wa Kenya kuria DRC na koiga
hathara ĩno yothe ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩhwo nĩ bũrũri wa DRC na kũiga ũgitĩri wa obarothi kũringana na mawatho ma kĩmabũrũri. Ũcio nĩ wĩra wa bũrũri ũrĩa obarothi ũrĩ kuoguo atĩ nĩ wĩra wa bũrũri wa DRC. Gũtirĩ barothi wa Kenya substantive, gũtirĩ na barothi wa Kenya kũrĩa DRC thaa ici ũguo, tondũ nĩ kwamũrĩtwo barothi wĩtagwo Shema Madi ũrĩa wamũrirwo mwaka mũthiru no ndaratwara maratathi make kũrĩ thirikari ya Kinshasa. Gaka nĩ kaũndũ gokire nĩ ũndũ wa ngucanio iria ikoretwo ho gatagatĩ ga Kenya na DRC. Ngucanio ici cioimirire o hĩndĩ ĩrĩa mũngano wa CRA wanĩrĩirwo atĩ nĩ wathondekwo, na mũngano ũyũ ũkĩanĩrĩrwo nĩ wathondekwo wanagĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũyũ nĩ mũngano wathondekirwo wĩna itanya rĩa kũgũrũra thirikari, na mũngano ũyũ wanagĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mũngano ũyũ wa kũgũrũra thirikari ya DRC otoguo ndoiga wanĩrĩirwo no gĩthondekerwo gũkũ Nairobi, na DRC nĩ yacokire kũũria gĩtũmi gĩa Kenya gwĩtĩkĩria mũngano ta ũyũ ũkorwo atĩ nĩ wathondekerwo na wanĩrĩrwo matanya ma ũgarũri wa thirikari arĩa maranĩrĩra marĩ o gũkũ Nairobi, korwo nĩ maũndũ mangĩ hihi andũ aya moigaga nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩnyitwo. Gũtirĩ muruti wa wĩra wa bũrũri wa Kenya kũrĩa Kinshasa kũratuĩka wonete ũru, no kwĩna wagagu mũnene mũno. Eric na bwana nĩwe Trader Tachi wa Kenya kũrĩa Kinshasa nĩ araiga atĩ nĩ makoretwo makĩona maũndũ ma ũici mũnene. Ikundi cia andũ nĩ ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩkawa, ikahithũkĩra supermarket na biacara ingĩ nĩgetha andũ makoima na kĩrĩa gĩothe mũndũ ekwĩgwatĩra. Maũndũ ma ũbori na ũici wa indo nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Maya magĩthiĩ na mbere, President wa Kenya William Ruto arĩwe chairman wa IEAC nĩetanĩte mũcemanio wa kwarĩrĩria ndeto ĩno ĩthiĩte na mbere na gũthũka bũrũri-inĩ wa DRC. Ũyũ nĩ mũcemanio gũkorwo ũgĩthio nĩ atongoria a mabũrũri ma IEAC na kũrĩa kwĩhĩrĩirie bara nĩ mũciĩ wa Goma. Ĩno nĩ capital ya North Kivu province. Goma nĩ kũndũ gwa bata mũno maũndũ-inĩ ma gĩbiacara. Itoi cia M23 kũratuĩka nĩcio ithũkĩtie maũndũ biũ, gũgĩtuĩka tayarĩ nĩ irĩkĩtie gwĩtahĩra mũciĩ ũyũ wa Goma. Aya M23 maheaga ũteithio wa kĩjeshi nĩ bũrũri wa Rwanda, na maũndũ maya marathiĩ na mbere kũrĩa Goma nĩmo maratũmĩte Kinshasa nayo yakane, na gũkũ nĩ kuo wabici cia obarothi iracokire gũtuĩka nĩ ciatharĩkĩrwo. Andũ magĩka ũguo mena matũkũya. Andũ aingĩ kũrĩa Kinshasa metĩkĩtie bara ici irĩ bũrũri-inĩ wa kwao nĩ gwakĩrĩrio irekĩrĩrio nĩ mabũrũri ma nanja. Ũndũ ũyũ guo mwene wĩna ũma, tondũ nĩndoiga M23 mateithagĩrio nĩ bũrũri wa Rwanda, ona Uganda yanacukwo atĩ nĩ ĩkoragwo ĩna ritho rĩetha kũrĩ aya metagwo M23. Kambuni cia ndege ta kambuni ya Jambo Jet ya Kenya nĩ ikanjĩte thabarĩ ciothe cia gũthiĩ Goma kũrĩa kĩharo kĩa ndege kĩrĩkĩtie kũhingwo, na Jambo Jet nĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ Goma maita mana oro kiumia kuma mwaka wa 2021. Akenya aingĩ mũno nĩ makoragwo kũrĩa Goma nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩbiacara, no othe rĩu nĩ merĩtwo matikoime nja, marerwo maikare nyũmba tondũ kuma nja no gwĩkorwo kũrĩ na ũgwati. Amwe no mwende gwĩthara, no kũratuĩka kwa ihinda rĩrĩ matingĩhota gũkorwo makiuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ona gũtuĩka ndeto ingĩ nĩ iroiga itoi ici cia M23 nĩ iheanĩte kanya ka mathaa 48. Nĩ moigĩte mũndũ wothe ũrenda kuma kũrĩa Goma nĩ ahetwo thikũ igĩrĩ nĩgetha akorwo agĩthara. Gũkũ Goma gũtirĩ thitima, gũtirĩ maĩ, gũtirĩ internet, koguo ona andũ aingĩ mena kũu matiramenyeka wega maũndũ mao maikarĩte atĩa. Na ndeto ĩno nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Rĩu mawakiri 13 nĩ mambĩkĩte ihoya rĩa kũingatithia jaji othe 7 a igoti ikoru. Ũguo nĩ kuga nginyagia Chief Justice Martha Koome. Haha hena itanya rĩngĩ rĩa kũmwamũrithia. Mawakiri aya nĩ arĩa matungataga rungu rwa kambuni ya watho ya Ahmed Nasir Abdullahi, na nĩ maneanĩte ihoya rĩao kũrĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa magoti, kamĩtĩ ya JAC, magĩũkĩrĩra mũtugo wa jaji ya igoti rĩrĩ ikaru, arĩa merega kũgathĩkĩra Abdullahi na mawakiri make othe mũkana wa gũthiĩ mbere ya igoti rĩrĩ. Abdullahi agathĩkĩirwo mũkana ũyũ nĩ ũndũ wa kũnyũrũria na gũcambithia igoti rĩrĩ hĩndĩ ciothe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na majaji maya kũratuĩka atĩ nĩmo macokire kuga matigetĩkĩria Abdullahi na mawakiri make gũkorwo magĩthiĩ mbere ya igoti rĩrĩ. No majaji maya nĩ makoretwo makiuga atĩ matuĩrĩrwo nĩ majaji ma igoti ikaru gũtarĩ kũheo mweke wa gwĩtetera. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa kerĩ rĩa kũria atĩ jaji othe 7 igoti-inĩ rĩa Supreme makorwo makĩingatithio. Ihoya rĩa mbere nĩ rĩrambĩkĩtwo nĩ wakiri wĩtagwo Nelson Havi, onake nĩ athiĩte kamĩtĩ-inĩ ya ũtungata wa magoti akoiga majaji mothe mahamũrithio atĩ tondũ mũtugo wao wĩna ũregenyũku kana wĩna ũtingiaru. LSK kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩroiga nĩ gĩgwĩtia mũgomo wa mawakiri othe, atĩ mawakiri mothe makorwo makĩgomera Supreme Court, makorwo magĩũkĩrĩra mũkana ũyũ wĩkĩrĩirwo Ahmed Nasir na wakiri yake, na mũgomo ũyũ ũngĩkinyanĩra nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩrũgamia mĩhang'o yothe ya igoti rĩrĩ rĩa Supreme. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya mothe. Rĩu thirikari nĩ kũratuĩka atĩ nĩ hĩndĩ ĩracũra mũbango mwerũ wa ũteithio wa university ĩretagwo university model ya ũheani wa mbeca gũteithia gĩthomo kĩa university. Nĩ harĩ na model yacokire kũrehe ngarari na ĩkĩrehe nganja mũno, no ĩyo model ya gatene nĩ yateanĩirio nĩ igoti. Kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ president kũrikana he kamĩtĩ yamũrĩtwo nĩ President William Ruto, na gũkinyia hau macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.